Ona thengia ya rigi itiganite gukorwo ihurukitwo niguo kuhe athaki mweke wa gutungata ngucanio-ini cia kimabũrũri. Ngucanio itiganite ni irakumuthuranirwo weekend ino thini wa rigi ya Nyarari oro ũndũ ũmwe na rigi ya kerĩ ya bũrũri nĩyo National Super League. Gukiri uguo Vihiga Queens aria matongoretie murugamo-ini wa rigi ya Nyarari marandikithio hotani wa bao 4 gwa gĩbũgũ magĩthaka na Osirian Ladies na Trans Nzoia Falcons mararumia Eldoret Falcons na bao 6 gwa gĩbũgũ gũkũ Gospel Youth makĩgũtha Zitek na bao 5-1. Gukinyeria riu Vihiga Queens nio matongoretie na pointi 67 na Gospel Youth makanyitirira na namba 2 na pointi o ta ici guku Trans Nzoia Falcons makirugamira na namba 3 na pointi 61 na Vihiga Queens makahiga timu inya njega ngucanio ingi igitanywo gukumutharano weekend twerekeire. Tukimurika rigi ya kerĩ ya bũrũri National Super League kirabu gia City Stars maramatha pointi ciothe 3 na kuibaibia kiondo kiao thutha wa kugutha APS Bomet na bao 1 gwa gĩbũgũ guku Nairobi Stima makiandikithia maumirira otamaya magithaka na kirabu gia Talanta FC na Vihiga United marandikithio hotani wa bao 2 gwa gĩbũgũ magithaka na kirabu kia Kibela Black Stars na Mount Kenya marandikithio hotani wa bao 2-1 magithaka na Ushuru. City Stars nio marugameire gacumbĩrĩ ka rigi na pointi 22 maumitwo thutha ni Nairobi Stima mari na pointi 17 guku Bidco na Vihiga United makinyitirira na namba 3 na 4 mari na pointi 16 na ngucanio ingĩ kĩhĩri nĩ itanyĩtwo gũthakwo gatano ga kiumia gĩkĩ.